Reke tuthie ngathĩti-inĩ ya Business Daily kũrerĩkana atĩ aruti wĩra a thirikari kana aruti wĩra a mũingĩ nĩ maiyĩte ciringi mirioni 601 mwaka ũcio ũrathirire wa 2022-2023. Mbeca ici nyingĩ makoretwo maiyĩte matekũmenyekana na maiyĩte kũrĩa thĩinĩ wa thegi wa thirikari. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio kũrerĩkana atĩ nĩ kũrĩ na ciringi ingĩ mirioni 222.7 ciaiyĩtwo no nĩ ciahotire gũkorwo igĩcokio. Ũkĩringithania na mwaka ũcio warĩ hau kabere 2021-2022 nĩ kwaiyĩtwo ciringi birioni 1.22. Icio ciĩ karatathi-inĩ kau ka mbere nĩ riboti ya Public Service Commission ĩrahithũria ũrĩa kũrĩa thirikari-inĩ mbeca ikoragwo ikĩrĩo tau. Reke njige thĩ ngathĩti ĩyo mũthikĩrĩria, no ririkane twĩna mbeca tũraria ũhoro wĩgiĩ kĩmanjĩka gĩa ciringi nuthu mirioni kũrĩ mũndũ wa mbere ithaa rĩa thaa ĩmwe, nuthu mirioni kũrĩ mũndũ wa kerĩ ithaa rĩa kerĩ. Oya thimũ ingĩra kwa Mpesa Maisha ĩkĩra 667711. Account name nĩ Inoro, amount nĩ ciringi 100. Na rĩu twaingĩra thĩinĩ wa ngathĩti ya The